Cukuru-inĩ wa Sacred Heart mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo mathako ma taekwondo gĩkĩro kĩa region matabanĩirio. Mathako maya marehete hamwe cukuru 17 iria ihĩmbĩirie mũthako ũyũ thĩinĩ wa mũtaratara wao wa gĩthomo. Andũ maya tũreka taũga ma taekwondo nĩ maratũma ciana ciende mathomo makĩria, nĩ atũma ciana nyitane makĩria, ciana ciende arimũ na makahota ku-interact na njĩra njega makĩria gũkĩra tene. Mwana nĩaramenya gũtirĩ mwana rĩu mũkĩgu, mwana ahetwo kĩheo tofauti, na nĩkĩo twĩkĩrĩire Kenya mũno maũndũ maya ma mathako tondũ nĩmaratwarana wega mũno na CBC. Ũkoraga mũciari nĩaragiria mwana wake gũkorwo agĩka mũthako wa taekwondo, akiuga taekwondo nĩ haro, kana mwana wake nĩ kũhũra ciana iria ingĩ, kana mwana wake ningĩ nĩ egũkorwo ena mĩtugo ĩtarĩ mĩega. No ũguo nĩ mũgaro na ũrĩa ithuĩ twĩkaga, nĩ gũkorwo atĩ taekwondo tũbundithagia about discipline, mwana akorwo discipline na mwana akorwo atĩ physically fit na mentally fit, atĩ ũũ atĩ athiĩ nginya mabuku-inĩ gũthoma thukuru, mwana ũcio nĩ ũkuona nĩ areka wega. Kũringana na arũgamĩrĩri a macukuru marĩa maũhĩmbĩirie, mũthako ũyũ nĩ ũteithĩtie hanene gũkũria ikĩro cia mĩtugo mĩkindĩrĩku gatagatĩ ka arutwo, mũno rĩrĩ gũkoretwo na mawaganu macukuru-inĩ. Ũguo ciana cikorwo irĩ occupied wega mũno, mwana ndekuona meciria ma gũthũkangia, tondũ mwana ũcio hingo cio nĩaramenya ena mũbango ũrĩa abangĩirwo o muthenya wa wiki, mauma kĩrathi nĩ kĩrĩa gũthiĩ gwĩka hwaĩ-inĩ. Nimeona kwa wanafunzi ambao wamejiunga na taekwondo ni kwamba wana nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu taekwondo inahusisha nidhamu, na kwa sasa hivi hiyo ni jambo ambalo linahangaisha Kenya yote mzima. Labda hata elimu yote kwa ujumla wanashindwa kuelewa labda wafanye nini kwa ajili ya wanafunzi kuhusiana na nidhamu. Ndio sababu tunaona kwamba mashule mengi yanachomwa kwa sababu watoto wamekosa nidhamu. Kirabu kĩa ITF kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka macukuru-inĩ ma kaunti ya Nakuru kũheana ũrutani kũrĩa mahingũrĩirwo mĩrango, kĩũrĩtie macukuru makĩria kũhĩmbĩria mathako maya, nayo thirikari ĩgaikĩrio rĩtana rĩa kũũrio mamanyitĩrĩre na njĩra ya kũmagũrĩra indo cia ũrutani. Mwana ciana iria tũrabundithia thaa ici tũrorithanagia rekondi ya progress ya kĩrathi na taekwondo, ũkona mwana ũcio marathiĩ mambatĩrĩte okorwo nĩ kĩmathomo na kĩgrade. Koguo mũciari ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũragiria mwana waku akorwo akĩjoin kĩrabu kĩu gĩa taekwondo, nĩ ũrahĩtia tondũ nĩ ũramũgirĩrĩria indo cia bata na cingĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Arutwo arĩa macamĩte mũthako ũyũ makĩũgana na kuga nĩo mateithĩtie kũrũnga mĩtugo na meciria, amwe ao magĩtugwo na mĩcibi ngũrani ya ikĩro cia silver na thahabu. Nĩngenete mũno tondũ kĩanĩo gĩkĩ reka kĩahe chance ĩngĩ ya gũthonga na mbere, na naheo nginya silver, kĩndũ iterĩgĩrĩire kuma DSC no gĩkinya gũtagĩkĩ. Nĩ ndakena mũno na tũrĩ aingĩ mũno, no nĩ ũrĩa mbia nĩcio gũtarĩ, okorwo kwĩna mbia tũngĩrĩ haraihu mũno. Kitambo sikuwa na take taekwondo seriously. Sasa marafiki wangu hadi walikuwa natoka taekwondo, mimi nikasema acha nijaribu. Nikaona inafundisha watu perseverance, courtesy na integrity. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.